Mũtongoria auga atĩrĩrĩ harĩa mũtabania ithe wa Ngai rĩka atĩa? Tũtware mbere ya Ngai na njĩra ya mahoya. Ĩ, makiugaga thauti kangĩ rekei atige. Na nĩ mũkauga. Ĩ, nĩ mũka nĩethwo mũndũ ũngĩ. Na nĩwe ndũngĩthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, Ndũngĩthiĩ na mbere. ũngĩkĩhoithia atĩa mahoya matakĩhũragĩrwo gĩthũri? Aca. Ĩ, na matirĩ Na ngarari. nĩkĩo ona maita maingĩ njugaga kwathiĩ handũ nĩ kũrio he mũndũ ũmwe erutĩra tũtware mbere ya Ngai na Na mahoya. nĩ njugaga ũguo kaingĩ na kaingĩ. Na nĩ ngwĩraga, Tiga kwĩraga atĩ mũthoni tũhoithie. Tiga kuorota andũ. Mahoya macio mahota gũkorwo nĩ wĩra wa wana tu. Mwaruta. Gũtirĩ gũtũ kwa Ngai kwĩria ĩyo nĩ ũndũ wa kamũndũ kau mwera kahoithi. Na angĩkorwo no nginya worote rĩ, ũkaiga atĩrĩrĩ, na agĩtũhoithagia mũndũ aririkane kwĩhoera. Mahoya nĩ personal. Mahoya nĩ personal, wĩtege onawe.